Ikiria au ngagicokereria ndina mayo na ngacokereria njihuritie wega na nguite tanya mindigi ndu horo ucio na wega gukumenyithia ati we wacemania na ni rita ria mbere ni maritwa makwa ndire ndiracenjia ndibangite gucenjia ona ndingicenjia ona kungikara atia njitagwo ngetika muthamaki togno kana titi ndi mucera wa mbare ya kago na hamarika meri mokuru athi ni ndi maina maria makuru maria mari ngotho mbere ituika ndegethomba githaku kia maitu witu gathiori kongo maitu na hunyo wa Kenya karo na gikuyu-ine tene ithomba itiari murimu wa ngoro ithomba ciari itonga metanginga itanga itingu itayaya thongongo mithendu ona kana mithende ya itura gitumiro athendu ja kindu nayo ngia igunike na njugaga nyonete buthu ngona njegere hamwe na rukure na ndi muihwa na ambui ambari ya giceru muthuri na ndungata ya kiama umoko ria riko ria mwena wa Ruiru gatongora na tukakinyitanira na athuri othe amaina na Mwangi aria maruma nyondo horo cino ga kumenyithia ati tafarira ya thingira wa muthamaki kana tafarira ya unduire ne yacoka na turikoragwo nawe o muthenya wa Thursday ciegera wega thaa 10 nginya thaa 11 ithaa rimwe riega ukoria kiuria ndimuhe nginya kamwe ga kuhura thimu nega tukaranirie mwe kwemwe ukoria kiuria no gacokerio na ndikire ndeika thiini wa studio no itana kumenyithia muthuri atu nake thiini wa studio no wega gukuririkania ati Mawega Company Limited ni makureheire ngundu njega ngundu ihandu hega ngundu ikundu kurakura na tikundu kungi ni kuria mwena wa matu ni ku Mawega Company Limited ni makureheire ngundu ona thengia ya gukorwo mena ngundu kana mena migunda kundu gutiganite no kahindi gaka ndirakuhe uhoro wigie matu plot ni irona wikireirwo hau kando wa TV yaku ni director wakwa mwega muno gwitwo Shem na ngatho muno Shem nyundu wa gukinyitirira mitambo mwena ucio oririkane ati migunda no yethini wa matu ni ndaika 5 kuma Matu town na wa megura cash urari hasiringi 280 no wari hana mwaka umwe tondu nayo ireragera ruko-ini ikaya kuigana na o muthenya na ikereka ria ruhia na mbia eninaga ndarwa na igutha wari kahora na mwaka mugima iyo ni mieri 12 ukuri hasiringi 330 na urakire rafatara ni kuigirira deposit ya siringi 50,000 no ririkane kambuni ya Mawega Company Limited mena maofisi kundu gutiganite no edi headquarter ikaragwo thiini wa Kasarani waingira Kasarani hakung'ethania na gate ya borithi Kasarani police station opposite ni hari bengi itagwo Family Bank na nyumba iyo ina Family Bank ni itagwo Max Plaza niho makoragwo gorofa ya gatatu ungigiuka hati urutanganja ni mukoraniria nao no mere watumwo ni muthamaki Togno nigetho heo offer iria gukorwo kiheo ni ndu wa kuga nie ndagutuma no ririkane ati muthenya wa guthi kuona migunda ni o muthenya kuma Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi kuma thaa 2 cia rucine nginya thaa 10 na ni free guthie kuona ngundu na wala meja wa bururi ta mundu gwitwo Kinyanjui kana Kamau wa Kinyanjui ekuria Dallas Texas na murata wakwa muno ngitherie muregi wa Weru geithie muthoni wa Kinyanjui na aratakwa aingi muno meja wa bururi ndu akwaniria na Mawega Company Limited uguthie thiini wa website www adegene joy mati website ni kuga atia ni kuga www ni kuga world wide web website ya Mawega Company Limited ithomaga www.mawega.co.ke namba ya thimu ni 0798 555 444 Mawega Company Limited tukwiraga ni ithue njorua ya gucenjia akombori matuike ene migunda turning tenants into landlords wanywa ithai muno ithakira muno no ino kunya tabe tugikomena nigetha maundu mothe magire na ngwiciria kumarira twiriganite andu matiatigite nyandikite njano ino matiatigite ikumbi ni ndandikire ikumbi ria thingira wa muthamaki na ni ibuku riega muno riyuire ugi na thengia ibuku riu hena ibuku ringi ritagwo Njiarano Kirima-ini Njiarano Kirima-ini ndakorwo ndanyita ikumbi ni wega ngunyitire nigetha ukirione wega TV-ini ndakorwo ndanyita ikumbi ngwiciria rikarite uguo ndakorwo ndanyita ikumbi ria thingira wa muthamaki ni ni nyandikite njano iyo na wena nyithite na njara ciakwa itagwo Njiarano Kirima-ini yandikitwo ni muthuri atwe nake thiini wa studio oikaine wega ta murugu wa Kimari andu ingi mamwita murugu ti murugu ni murugu ti murugu haya ni murugu wa Kimari na ni muithe Kahuno wa mbare ya Thumi na tukirikia no ndikuhe namba yake nigetha korwo umiandikite handu tondu ni agutucokeria ciuria
Sige dereti ira twina muthenya wa muthe wanyua ukigeithia mwiroreri wakwa no utwire uturaga atia ndatigite wina gituko kia Ngai riu ndrona we mwenje turo riu ke macaka-ini mwiroreri na muthikiriria ni ngatho kwi mwene nyaga ni tondu ni atwe kanya kangi ni kahinda twirigite gukorwo turi boini uyu indi kwa hinya na wendi wake ni twacokereria mwano uri kuinamania undu wa uita mbugu na nikio turi ha muthenya wa umuthi ndaigua muthuri ti togi no akiuga uhoro wa website yes no tumite care rurenda-ini care ni care githitio redia nio ni care rurenda-ini no nginyende gukirikana muthikiriria na mwirori ati ni njitagwo Murugu wa Kimari na ndi mungari wa mbari ya Thume ni ndi Mainanga ciarwo ni Mwangi njarirwo Githare Thuita Kamacharia Roko 14 kuria Metumi na ndikiri muihwa na mbuya mbari ya mbua kuma kuria gitwa Gaturi Murang'a na o muthenya ni njuaga ni thayo no horo cio ni mwega muno na tugithie na mbere no akorwo wageithio ni Kinyanjui wa Kamau akoragwo Dallas kuria Texas ndageithika muno na njira ngugeithie muno na ni hari ngeithi ndiraheirwo muthenya wa ira ndi gwa Kanjuruirwo ni muthuri uretagwo ndagika imwe na ihenya muthuri uretagwo Ngotho wa Komuthai na ni mumbui wa mbari ya aigi ndiramukorire mena mutumia gwitwo Stacy hari ha Kanjuruirwo ndageithika muno na aranjira ndoka ngugeithia wanyaranjira ya kai waingirire irima ririku irakimira ihindire okuo irima ni twacomoka na gutiri gatatu iria kiria kingi angikorwo ni thie twacokereria turi okuo ona ciathira kara uhoro cio wothe ni mwega ngihumburia njano yaku ri ndahumburia handu he gwitwo karatathi kaigana rimwe uguo ni kuga ni igana ri mbugu mugurio wa igana mugurio wa igana na mugurio wa igana urario horo wa riri ngicoka thutha hanini ingicoka thutha hanini mugurio ni nyendaga tukaguoria ni kwagirire na handu hana ndahaguragia muno tondu haria harario horo wa wanjigire ni munyenye kana ni munyenye kana muriria wa ciumbani ni mutu ucio wanyua ni githi tukihuthagirwo ni nyanake kuri mundu wakanaga riri indo ugakana ng'ombe ukauga we uturo waku niguo ukwenda uture uri mutheci we wira waku ni gutheca gikuo ni gutheca nginya gikuo tondu riri wakimana na andu thutha ri githia amwe matikiri gikuo-ini niguo na ni ukiui kiri mathahu gitiheraga thahu-ini niguo koguo ri muriria ri wanyuagwo ni ciumbani ni getha gituike wira wake no kumba no haria giathie gikomba no kiumbe munyangati umwe na no kiumbe mukwiri haya mari ingi mukwiri ni muingi riu ni ingi acio riu ucio ri agakorwo ati uturo-ini wake ndakagia mahiu aguturetiagira umbani tondu ni aguthia heo kamuri ona akone ka muhukura ni utwitaga mukobero ugo mukobero ni muhukura na iko ni muhukura kana ruthuko na ruthuko ni rwa guthuka wona mundu akira nguru ya rurimi na haha uguo ri nguru ni rungu rwa rurimi ni gekirwo na hau rungu ri munyangati ukiaririo haria ri ukwambia gucora thi tondu riu horo ni wikire atia ni atukanirwo na ndaramenya ni atia kurathie ria muthia ri ndakinyamburirwo ni kiria ni kiumbani giki no tukiuga kiumbani ri kiumbani ti kio githaria tondu tatuhe horo wa utiganu wa kiumbani na githaria giko kiugaga atiriri githaria kiaga gukua kionaga ngambute niguo tondu githaria ni gutharuria taru ugakora mundu tawe ona no ukorwo nginya ni muhiki kuone ya riu ria ni kimwika kanake riu kono we tuturaga nawe ungigua ugikoragwo we mukenu ona indo ni tungiri nyingi ukiro uguo kana mutumia agathia akeragwo uguo rikorwo ni kono ni ndakuhikirie ri no ni gutinda ukigio ndungigia ati we ona ndurendwo uthie ugacere handu ugethambe na mai ati wikare mucii kuingia gutwaria na kundu kuingi ni tungithiete kiu ni githaria kiumbani kiragwo kiumbanaga ni undu wa muthuri kurungara
Mũthuri ũrakiarekia. Tondu kĩũmbanio na gĩtiũĩ. Rĩu ĩkora nĩ kĩromba andũ. Tarĩu no gũtũraria haha. No tũkora kũrĩ andũ tũromba ũkaigua kũrĩ mũndũ wena no nyende gũcemania na mũthuri ũrĩa kana athuri arĩa. Oguo ũkombana. Koguo mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ akoragwo aregete nawe. Nĩguo. Tondu we nĩ ũgucĩrĩirie. Rĩu no atumia nĩo marehire ũhoro ũcio wa kĩũmbani. Mathiĩte kuna ngũ mũtitũ mathiĩ kuna ngũ rĩ o mathiĩte ũguo mekora handũ hamĩtwo kĩrũndo kĩmwe kĩnene kĩa mai rĩu mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩrĩ niĩ ingĩtua gũcaria mũndũ ingĩenda mũndũ ta ũyũ agĩkenio na mũrũndo ĩni tondũ rĩrĩ ũyũ agĩcaria ciake rĩ ona ciakwa nĩ gwĩka atĩa ũguo ndikahũta ũguo ona mũndũ ti mũndũ mũhũtu kĩũmbani ti kũhũta githĩ ndonaga acami indo ũreciria nĩ ndĩgana meriragĩria gũkorwo vera cabi indo kana gatutura kana mũndũ ta mũndũ ta gathĩ wa njeri karaiku nona onakorwo nĩ kwĩragwo atĩ ndendeirwo mũhiũrĩrie wa cũrũri rĩ ũrĩa ũrabĩra kĩrĩa na kũrĩa ng'ĩmba no wendwo nĩ tondũ wa kĩ hihi nĩ ũndũ wa mũhiũrĩrie wa cũrũri no wendwo kana hihi o mwarĩrie ũrĩa ũkĩaragia kana ũkĩenderwo hihi o ũmbi waku tondũ waigũko nĩ ũkuona nĩ akĩũmbanire ngwenda ũrĩa waigũko ũrĩa ũrĩtie nderu kĩ gĩthũri rũthĩa na gĩthũri ona gũkorwo nĩ wamenya thikũ ici nĩ mũragĩtumĩrĩra nderu thikũ ici nĩ cirekĩrwo rĩu ona nderu ciĩcorete ũguo rĩ wĩmenyerere mũno haya nĩ wega mũno wanyua na haha ngĩrĩkia rĩ mũconjo ũcio uma wa igana rĩ kana mũgũri ũcio wa igana rĩ hakandĩkwo gĩthitũ mũthemba ũyũ nĩ gĩtigĩre kũndũ kũingĩ mabũrũri-inĩ ma Nyakairũ mũthingi wa gĩthitũ kana mũkundania wa mote ya ũmbani na ukinyia hau kundaria mote gamatiga macuhĩte nigetha mwethire mwendi gatungu nĩ gwĩka atĩa mwendi gatungu nĩ mwenje nĩ kwenjera nyuma na kĩũria tũkũrĩtio haha thĩinĩ wa TikTok tondũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera TikTok yakwa ya mũthamaki Togno TT na ngacemania na Sege Mucera Buthia Mugo na ngacemania na andũ aingĩ matiganĩte nĩ thayũ mũno mũtongoria Togno nĩ James Kenyanjui nĩ ngatho mũno Kenyanjui ngĩthanĩria Texas na ndĩroka US ndĩrarĩ njũke mweri ũyũ ũkĩambĩrĩria ũyũ wa February ũkĩhĩngĩcana kidogo ũkĩgĩa na bata nĩ kũrĩ bata na bata mũhiũ no ngũka nĩ ndĩroka mũndũ ũgwĩtwo Gaiva Cabros thĩinĩ wa TikTok akandĩka hello mũndũ amenyaga atĩa Mbarĩ na mũhĩrĩga Mbarĩ na mũhĩrĩga mũndũ amenyaga atĩa he ndaigwatanagio nĩ Agĩkũyũ ngakwĩra gwata ndaĩ na nĩ ngũiga ndagwata gere ĩno na niĩ ĩno tũgatumbũria ũcũguo ũguo nĩ kuuga atĩa tũkĩhire kĩgacũa ngũkũhe kĩgacũa na ndigũkũhe Kenya kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana reke ngũhe Djibouti kũu kĩrathire kũu nĩ kwega njambũkĩre Djibouti tondũ ndikũhe kwa Museveni ndigũkũgaca mũno Rwandũgũ gere ĩno na niĩ ĩno tũgatumbũria ũcũguo nĩ ituro rĩa ngwacĩ ituro rĩa ngwacĩ nĩ kĩrundo kĩa ngwacĩ gũthiaga rĩrĩ ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ ũgũthiĩ kwenja mĩrĩo ya mwaro watiga ituro wathiĩ kwenja mĩrĩo ya mwaro ũcio nĩ mũndũ ũteyũĩ tondũ ta rĩu rĩ mware waku kana mware wakwa rĩ ndamũria kĩ na kũiyũrĩte rĩ kũiyũrĩte tũngĩmeta atĩa atumia aya amũmwe rĩ githĩ matikĩrĩ aingĩ na gĩkũyũ nĩ kiugaga na mũgambo ĩ tũtikĩakĩrwo nĩ gũkĩnyarara atĩ icokio na mĩkoma thĩ nĩ irio cia thuri tigana na mwana thiĩ woe acio na ona mangĩrangĩrwo wega rĩ kaĩ ciana icio ciarĩtwo nĩa githĩ to ithuĩ tũciarĩte koguo andũ aya rĩ tũbatiĩ kũmarehe othe mũciĩ na tũmahikie tũmekĩre magongona ciana iria maciarĩte rĩ nĩguo tũciciare na mbũri
njiarano kĩrĩma-inĩ nĩ ũhoro wa njiarano tũngĩmaciara na mbũri rĩ hihi tũgĩthianga mĩaka igana ũna rĩ mbara ĩno nene tũrĩ nayo rĩ nĩ ĩgũthiĩ ĩke atĩa nĩ ĩgũthiĩ huke haya gĩtũmi kĩa hũthĩre ũhoro ũcio wa kĩrĩa rĩ nĩ mũndũ ũroria ũhoro wa mbarĩ niĩ ndĩramũcokia mĩrĩo-inĩ ya kwao kana rũrĩra-inĩ rwa kwao tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ngwacĩ rĩ ndũĩ ngwacĩ ndungu no mũhaka ũgerere ngĩrĩrĩba-inĩ mwena na mwena ũyũ o ta ũrĩa gĩkwa kĩenjagwo nĩgetha ndũkae kuna ndũkae kuna gĩkwa kĩragwo ndũkae gũtuĩkĩria ũrĩa gĩkwa kĩragwo gĩtikaunwo ihatha tũcoke o harĩa mĩrĩo-inĩ na mĩrĩo nĩ rũrĩra-inĩ mũndũ angĩgĩa na kĩũria gĩa kwao rĩ he mũndũ wandĩkaga mũthuri wandĩkaga tene mũno kauga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya rika rĩaku rĩ akorwo ndũĩ rĩ mũhĩrĩga waku rĩ kana kĩrĩra gĩkoniĩ mũhĩrĩga na nyũmba yanyu rĩ mũndũ eragwo coka kũrĩ thoguo kana kwĩ nyũkwa nĩguo na ũngĩcoka kũrĩ acio nĩ kwĩrorerwo atĩrĩrĩ ona to thoguo ona gukaguo arĩ hau na gukaguo nĩ ikũmbĩ rĩa kĩrĩra koguo nĩ gũthiĩ no mũhoe kĩrĩra na thiĩ akũhe ũhoro wake na ũmenye rĩu we nĩwe gukaguo koguo ũcio ũtuĩtwo rĩ kĩrĩra kĩrĩa nakĩo nĩ gĩaku na gukaguo ona to ũkĩrara githĩ ndigua mũndũ akĩrwo atĩ ndũngĩrara nyũmba ya mwana no gukaguo angĩcera gwaku rĩ mũgũkĩrara nake tondũ nĩ ngarana guo gukaguo nĩ ngarana na gukaguo na rĩrĩa ũgatua kũgũrana rĩ we ũgathiĩ mwĩtie mbũri ũmwĩre githĩ ndũragũrana ndũkĩrehe mbũri nĩagũkũnenge no thoguo no akwĩre atĩrĩrĩ thiĩ ta rĩa guamba tondũ nĩ wangararirie ndakwĩrĩte ndũkũhikia ũcio na akuga nĩ ũrenda gwĩka atĩa kũhikia gũtirĩ ũgwati mũnene ũkĩrĩte no ũguo mũndũ eragwo ndũkahikie ũcio mũgambo ndũkanaũire makĩria ũgĩkorwo umanĩte na mũciari andũ aingĩ ũrona magĩkarario nĩ atimia rĩ nĩ merĩtwo tigana na ũcio tondũ mũciari rĩ akoragwo agĩkwendera wega na gũkerwo mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ mbũri ngũrũ ndĩtihaga tũhũ ũcio nĩ mũgambo wa mũthuri kana mũtumia maitũguo koguo ũngĩenda kũmenya mbarĩ no wende kũmenya mũhĩrĩga coka kwanyu kũu nĩkuo mbarĩ yanyu ĩrĩ kũu nĩkuo mũhĩrĩga wanyu ĩrĩ ona rika rĩaku akorwo thoguo nĩ Mwangi githĩ ndwakĩmenya we Maina ĩni haya ũhoro ũcio wothe nĩ mwega Kahoi akoiga njoho cia nyũmba njoho cia nyũmba ndiramenya we Kahoi arenda kuga andĩka ũhoro wa njoho cia nyũmba nĩ ndĩramenya ũrĩa aroiga no kwĩragwo gere ĩno na nĩ kĩgacwe nĩ kĩũria gũcokagia no ndahĩtĩtie mũno ĩyo nĩ ndaĩ nayo ĩragwo atĩrĩrĩ gere ĩno na niĩ ĩno tũhumbe nyũkwa nguo nĩ njoho ciake cia nyũmba ona nĩ harĩ ĩngĩ wanjĩrire hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Robo na gũkũ ũrorete Tanzania ukĩnjĩra gathingithia menu nĩ rũharo rwaka tũrũgambaga tu no horo cio kĩngenia mũno rĩu yakĩrĩa nayo ringanĩte na rĩrĩ no nĩyo ya gũtũngania harĩ ĩngĩ tũthiaga atĩrĩrĩ gwata ndaĩ ndagwata ndambata na mũikio ndaumĩrĩra kĩrĩrĩ ndabaca na kĩbaca ndambata na mũikio ndaumĩrĩra kĩrĩrĩ ndabaca na kĩbaca faca iyo no nĩ ndũ nĩ ndaĩ haya ndũkĩhe kĩhagacua kĩgacua ndakũhe ndakũnengera kwa Museveni guothe oya nginya kwa BCJ ndigũkũgaca mũno ũyũ wa ndũgũ we ndambata na mũikio ndaumĩrĩra kĩrĩrĩ nĩguo ndabaca na kĩbaca nĩ mbĩa nĩ mbĩa ũrĩa thiaga nyũmba ndanyita nĩ ngatho mũno na tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook nĩ ndĩracemania na mũndũ gwĩtwo Mũhoro wa Mathenge nĩ ndĩramuona gũkũ na ngacemania na andũ angĩ matigarĩte ta Fred Kĩario wa Mbatia Mbuthia wa Mũgo Kahoi akoria njama yarahũragwo atĩa na ciarĩ cigana ona rũrĩrĩ warahũragwo atĩa nĩ Kahoi ũroria tũkuga atĩrĩrĩ warahũri nĩ kĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrarĩ toro rĩu nĩ mwerũ ekagia atĩa ũkĩrai
Niguo. Tondu he maundu mari mbere yanyu. Kwa muhano ri kuri njama ciwekaine. Kwi njama ya mihiriga, kwi njama ya King'ore, ni kuri njama ya ita, ni kuri njama ya atimia, ni kuri njama ya ihii, ni kuri njama ya tuiritu, na no kuri njama ya ki yago. Taru ugigwa njama ya King'ore ni yarahurwo ri ni tondu waganu ni wingihire. Athuri ri niguo ni matocirwo ndo ucio na ni maregire na mburi. Watocwo ndo ucio ni iguru ya njama ya King'ore mathie macarie ndara mathie maige gwaku nigetha mburi ciaku ithire. Niguo kana aya ati mburi ciaku ithire. Ni mburi ungiuka gwaku igirwo ndara ri ni andu na mathie ri niguo na no ari mwitie mburi ukiaga kuruta ri mburi ciaku ni iguthira mburi ciaku ni iguthira. Kana moke matahe mburi tondu taru ringi uthoni no oragwo. Uthoni kuraga githiti gwicokia mburi we taru mukimerana na mutumia na muge mutigacoka no tore ndironire mutumia akiwa kuu ndigacoka. Ni ndiracionire muthuri ucio no agwitu na ndirarigwo niki gituma muthuri ucio oke king'ang'a-ini guthambia nguo ciake. Ti kwenda ni gwikora tondu utakanyurire ndoikerira ona wanekora thiini wa githigithanio. Ona ithuĩ twĩna atumia itũ nao no moraga makiuraga no tutithiaga kĩng'ang'a-inĩ gũtangatha. Gũtirĩ mũtumia ũtoraga tondu ona nĩ oraga na ngoro. Ũgakora kũrehe mũndũ ũkomete no nĩ athire tene. Rĩu rĩ ngwĩraga kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwarahũra atĩ andũ mangĩtigana rĩ na nĩma nĩ haroneka nĩ matigana kĩa biũ rĩ na hihi hagie na ũhoro wakwa wa kũiguana rĩ no gũkinya handũ mbũri iria ciaracĩtio rĩ igĩrwo nĩ njama ya King'ore. Koguo rĩ King'ore kĩrabatara kwarahũrwo ona ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũthiaga kwa indo ciene na inyu muthi mugatahe ki mugatahe kwao. Ako ni njama ya mihiriga ri njama ya mihiriga wira wayo wari riri we umenye muhiriga wanyu kuria uri tondu umenye ithuothe tumite kuria metumi niguo hindi andu maumire metumi ri magioka karura ri ni wiru ni andu anyu mathie mahana ta mathie kiria ta matharurukana manyagana kana nyumba ni eka atia ni yakineneha kuria mathire ri athuri aria njama ĩrĩa ya kũu rĩ nĩ arahũragwo ĩthiĩ ĩgacaria andũ ao kũrĩa marĩ tondu mũndũ wa mũhĩrĩga ũngĩathire mũciĩ ũkore mũndũ ũrĩa wĩ kũu nĩ wa mũhĩrĩga wanyu wamenyaga no wakinya kũndũ kũu ũgũthiĩ ũrĩe na ũkome na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩheo mũciĩ ũrĩkũ na nĩho waiguire athuri mauma kũrĩa metumi magoka gũkũ Kabete magagĩũka ũgakora rĩngĩ mũthuri okire gũkũ na ena tumia yake 10 nawe no uma kũrĩa gwitũ Gaturi Korogi ta kũrĩa Kangoya Gathĩni kũrĩa moimire woka gũkũ na wauma kũrĩa Gaturi gaitũ Korogi rĩ kũrĩa wathiĩ ũgathiĩ ũgatugwo wega ũgakĩheo ndegwa ũgakĩigua kĩ ndũĩ rĩu nĩ ũkũnyua thathi na nĩ ũkũgĩa na miutha ũgĩe rugari na njeme na tondu muciĩ no gatagĩria rĩ wĩkore handũ rĩu nĩ watuĩka atĩ nĩ ũgũkĩarĩrwo nĩ Wanjirũ nĩguo tondu mũrũ wa mũgendi wa ithe rĩ nĩ akĩona nĩ wĩkire atĩa nĩ ũgĩcerire wagĩtugwo na ndegwa na horio ciĩ nyondo tiguo no riu andũ acio wĩragwo atĩ Kabete mũrĩ irimũ Kabete mũrĩ irimũ atĩ mwatũheire nyondo mwatũheire ndegwa na horio nĩ nyondo karigwo mũno ũrĩa mendaga kuga rĩu ndegwa ĩyo rĩ ndũgĩtinda ũkehoro mũno nĩwe wakĩrĩa ndũĩ tugaga nda nĩ iriũko ũrugarĩ umanaga na nda nĩguo watugwo wahũna wega na ndũrĩ mũrwaru rĩ ndũĩ nĩ ũkũigua rĩu no abatie kirima niguo jimbo no jimbo yogothie mbere mwe kago cio no eke atia ni ukuhota kwambata niguo na ngia ya mbere ya kere ya gatatu na ya gatano riu maundu magagika
makahana uguo ngono nyitirire ro uguo tugucokererio ro hau na tugicokaga ndacemania na Mwanja Mucera jeri ni ngatho gigs ona ke mitambo-ini na andu angi aingi muno me mitambo-ini na ngathi na mbere gucokia ngatho cia mwanya tondu wa andu aria othe monete mahinda maguthi na mbere na gutwirorera na aria megucoka guka thutha uyu tondu njui kuri andu meguka thutha uyu aria meguthi na mbere kwirorera video ino na ni ngatho cia mwanya muririkane o muthenya wa Thursday turikoragwo haha nigetha tugathi na mbere na kunyitanira na uhoro ucio wothe ugakorwo ukite wega na twi imwe kwa imwe kugerera thini wa Facebook ya Muthamaki Togno TT na odomwe na Facebook ya Wega Digital na ona TikTok twi imwe kwa imwe kugerera Muthamaki Togno na kule YouTube Muthamaki Togno na Wega Digital turathi na mbere kumemerekia imwe kwa imwe turugamirĩirwo wega ni Mawega Company Limited tugicoka ni gukuhe uhoro wigie Mawega Company Limited tondu twi thiini wa maundu megie ng'undu na hathiri kindu kia bata ta kugia ng'undu ta kugia tiri uria we uritanagio naguo tiri uria we uriugaga tiri ucio ti theru ni tiri waku kahinda gaka ngikuhe kamweke ga gugutwara thiini wa matu twathie tugerete barabara iriku andu ingi maigua matu mageciria hi ni Mombasa Road mageciria hi matu ni barabara ya guthie na Nyuki asa matu twagerera tugerete Thika twakinya Thika tuikuruke na barabara ria itagwo ya Garissa Road tuthie tukinyio kundu gugwitwo matu twakinya matu tuhituka matu ndagika 5 twahituka matu ndagika 5 hatiro rutanganja tuthie tukore mugunda wa Mawega Company Limited na mugunda uyu urenderio 280 wari ha cash wari ha kahora ni ciringi 330 na hatiro rutanganja deposit no kuigirira ciringi 50,000 Mawega Company Limited kana kambuni ino ya Mawega kuria Faulu Gardens nikuo kuria mwena wa matu niyo plot ile turakwenderia na uririkane mena maofisi ko gutiganite no headquarter ikoragwo kundu gwitagwo Kasarani kuria turi kahindini gaka Max Plaza gorofa ya 3 ingathanire na Kasarani police headquarters kana police station opposite gorofa ya 3 na uririkane site visit kana guthi kuona ng'undu ni o muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi ciihanda thaa 2 cia rucine nginya thaa 10 na ni free of charge ndurarihio ona ndururu gutwarwo kuona mugunda no andu na me thiini wa diaspora no wega gukumenyithia ati kwandika www.mawega.co.ke ogoro kiaraniria nao imwe kwa imwe na hathi urutanganja no uhure namba ino ya thimu kana na WhatsApp 0798 555 444 tambe tuigerio ro hanini na turacoka thutha wa kahinda gatari coho ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na o plot na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku ni rwabatana rwa mwanya na niguo gukinyanĩria iroto ciaku urabatara gukorwo wigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan,
business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, third floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Eni we ugaga ndore gicagi kwanyu riu Mawega company ni guteithĩtie to ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800,000 guko ni Nyahururu Resha gwa Fondo na mugunda witu wi ndagika 10 kuma Main Road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 200,000 rimwe. In fact mugunda uyu wina demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku tondu ni uru muno gutwaraga andu thoni kwene ati tondu ndurira kwanyu twiga ni eka na ni 800,000 saudi ndagurire ngaiga mburi na nicio ici ndirarĩithia we twaririe. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798554444. Kĩrurumo kĩu ndakwĩra kĩa Nyahururu nĩkĩo gĩkĩ ũkogũre mũgũnda wĩyonere. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hi, my name is Miriam, the owner of this hardware, Pivot Star Hardware. I bought this land from Mawega Company a few years back, and they allowed me to pay 100,000 shillings. And then after that, I paid in small installments, and it's a good company. Thank you for now I own a business that I don't pay rent for, and I would advise anyone out there who is willing to or looking for something, a land. They are reliable people. I also bought a residential plot from them where I live. It's a good environment. I'm at Kamulu, and it's a good place to raise your kids, a quiet place. The environment is good, and yeah, anyone out there looking for a land, Mawega Company is the place to purchase one. Thank you. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798554444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa mwende nĩ twacokereria o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra twendete ya thingira wa mũthamaki ũrĩ na niĩ mũthamaki Togno kana TT ngwĩraga niĩ ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na gũtirĩ mũcera ũtarĩ kĩndũ ũngĩona mũcera ũtarĩ kĩndũ no ngoya gĩthayo acera tũindo na gũtuĩkaga atĩ tweheragia itiki na gũtuĩka atĩ acera ti atana tũrĩ atana mũno kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ kũhũthĩrwo ũru tũtendaga na ngiuga guo ndaririkana mũcera wĩtagwo Kamau wa Kĩringĩ ageithĩke mũno harĩa arĩ ndaririkana mũcera ũgwĩtwo Her Excellency Mama Ngina Kenyatta ageithĩke harĩa arĩ ndaririkana mũcera ũgwĩtwo nĩ mũcera ũrĩkũ ndaririkana Kariuki wa Kĩirũ twarakorwo nake haha ageithĩke harĩa arĩ nĩ mũcera ũrĩkũ ndaririkana mũcera ũngĩ nĩ ngũmũgeithia tondũ nĩ ihinda rĩa kũgeithia acera wĩna mũngari ũngĩgeithia tiga Kenya Jua Rũraya Ngari tiga Kĩgoci
Ona kigozi wa Iverino Mongari. Ndakigeithika muno muthuri ucio. Ni ngatho muno ona he mucera witagwo Njorogo wa Mugo. Ukoragwo kiama-inĩ kiama ndece nĩ vice chair wakuma kũrĩa Laikipia. Kuma kũrĩa Laikipia. Makoragwo me vice chair wa Gaithuma mena Mudavadi. Muirimo wa ndikana wa mbari yake mbari ya ndiaririkana na uhoro ũcio wothe nĩ mwega. Stephen Ngoro ndakuona nĩ ngatho mũno nyũndũ andũ arĩa mathiĩ na mbere gũtwĩrorera na tũgagĩthiĩ na mbere na kwaria thĩinĩ wa mĩtambo twendete na ũririkane tabarĩra ĩno ũrareherwo wega ni Mawega Company Limited. Mawega Company Limited kaini na gatu promote kana tukiendia broti thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Matu iretwo Faulu Gardens. Faulu Gardens ĩkũrĩa Matu ndagĩka 5 waima Matu warĩkia kũrĩa kanyama ona gatakinyĩte nda wakinya mũgũnda ona wanyua soda ona terũkĩte rĩa mbere wakinya mũgũnda ũyũ tũrakwenderia wega mũno ũyũ wa Faulu Gardens tondũ nĩ ndagĩka 5 tukuma Matu tũrakwenderia ciringi 280 ware hakash no ware hakahora na hina gatirifu ka mwaka omwe ni 330 na ni ngatho muno no tuthiete na mbere wega muno na no wageithio muno ni mwaro wa maitu akoragwo kundu gwitagwo Arizona mitambo-ini na no ucio urahura thimu ageithike muno mwaro wa maitu gwitwo Wanjiro wa Mwangi na ugeithirie mundu gwitwo Sivia mundu gwitwo Mburu na mundu gwitwo andu ingi muno me mitambo-ini ningo gwita wa maitu na ni ngatho muno wanyua niguo guthia na mbere gukwira ati migunda ino turaria uhoro wayo ni thimu ahura atire na thina migunda ino turaria uhoro wayo turaria uhoro wa mugunda wi kuria Matu na gikuyu gitu giothe gicokete mwena wa Matu andu maringiririo mathie rwai makirega umuthi rwai ndungihutiriria andu makiringiririo mathie Kamaki makirega andu makiringiririo mathie kuria Kimbo makiuga ni kwa manyoka matingihutiriria kuria gwito mugutha andu meragwo magure bakaiga gutire bara atire kwa hiti umuthi ndungihutiriria ni andu othe macokete Matu na nikio okorwo kuri hana gitirifu kia mwaka omwe Mawega Company Limited ni makuhete payment plan na ni makurihia ciringi 330 na deposit ciringi 50 kindu kingionekana ciringi 50 iyo niyo deposit kindu kingionekana na nigetha uhote kuriha na nigetha wigire ngundu na hathi rutanganja ene ngundu magitwo ni uritikaga na maundu macio mothe magakorwo mathiete wega na njira ĩrĩa igwete wanyua ndona wihuritie njano metha iguru kana mabuku metha iguru one kaikirira kiambiririe kwandikika na he mundu nginya wigathe gitingiandiko moga wa kibiru giti atiriri bururi ni ugoka ageni matu niguo na akiuga ni gukayura ciehuruta niguo no ageithio no Mbugu wa Kungu ndageithika ni gukayura ciehuruta thiini wa ruriri akiuga ciehuruta ri onaga andu mahana uguo tuhana tondu mugikuyu atura muthuri ari wa githii kimwe taithaguria nguku niguo mutumia nake no wa nguo ya maribi na ringi imwe ya kugarurira no riri hindi ria bari ya Nyakero yokire guku ri ona ukorwo ndiokire guku na njira ya wega ri maithe maitu ni manyaririkire ri na aingi ao magitemeo yao ri hari maundu mokire namo na tugi ati gutiri mundu thukaga ati agathuka igana kwa igana niguo hari maundu mokire namo na ni matuonirie kindu gitagwo riri kirira mucana kirira ati ithuĩ tũĩ kĩrĩra gĩcanagwo thĩinĩ wa ihengere cia ngoro no rĩrĩ ithuĩ rĩ ũmũthĩ nĩguo witũ rũciũ tũtiũĩ tũtigakorwo kuo ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũcana njano ũkamĩta ikũmbĩ rĩ rĩu nĩ irĩri nene mũno tondũ mũthenya ũmwe rĩ ũtagakorwo kuo rĩ ciana ikeragwo hai akorwo nĩ mũthuri arĩ guka wanyu nĩ nĩandĩkĩte kĩ nĩandĩkĩte ibuku makaguũria makona haiya na gutire mbugu eitikago yumaga uguo igakorwo iri atu taru he njano nyonaga ringi ciana ikirwo ati ithome ngano 15 cia ngano 15 ni ngano muhuthu muno ugicirorera no taru hari karugano karari horo wa thigiriri na nda gakeri horo ati hingo imwe tene thigiriri na nda ni cia kararanirie ikiurania uria uikuina kibata wega kuri uri ungi igikararania igikirariria kibata riria muthenya wa kibata wakinyire igithii ruwe igithamba igicoka ikiumira iniare cianiara igitheca gica ciarikia gwitheca gica igikira nguo riria ciakirire nguo thigiriri ikioya ruhiu rwayo rwa njora ikioha
tondu ndiendaga ruhiu ruu rukanaya kugwa ikina kibata ikinyitia o nginya gikereka njohero nayo ndayona uguo igitheka o nginya gikauka iniuru na tondu thigiri ni akerekete njohero nayo nda igikahuka iniuru gutire wathire kibata uguo gutire wainire ati ni ngano 15 ni ngano 15 no githe ndurona we tiga kuona thigiriri na nda niguo ona anake eri marathie gicukia methecete gica gwitheca gica ni kwihaka uke itagwo ndu ni swagi withiriga ni hoete akorwo nduri githikia akorwo nduri na ribanjaga na cururi cia guthie kuinari ukahoya murata guo karua kana mbere na kakuhumbira na guku kiria na guku ngimba ugathie kuina ki nigetha uinagie kiria ribo guo wone riu anake uria makararanagia niguo na ni hoera ati ngarari nyingi niki ni kamena ria muthiari andu aya ari ona gutire wakinyirire nyeki niguo koguo rimwe ni wega guthikaniriria ona kwa guthekerera mundu ugana mundu urathua ri niguo kana hihi atukania murare wa nyumba na ikumbi ri mutare no horeri ona tarugo turari gitutira horo wa muthuri wa kuria gwitu ndukamuthekerere ndukamwire uguo kwanyuna no wagwitu ndukamwire uguo arerwo ati angawe ni urahetirie muno angaduheaga angaduteithagia kire haiya ithuothe turi irimo cia maundu no ungikanyura ni wekaga atia ni ukamenyaga ni uhigaga no wageithio muno kuma Mpeketoni Ramu ndikugeithika kura Mpeketoni wageithio ni Kimani Murachake na Kimani Murachake arumaga rio ika ni thongongo ti thuci ti thuci ni mucera witu na ni thongongo thongongo ni gitonga kinene thongongo ni gitonga kia Ndang'uru kia Ndang'uru na wirago na kwirago waiga Ndang'uru kia Ndang'uru na wa gitonga ndunungaga ona ikorwo hana giucio atiriri Ndang'uru ni ona ungihana giucio ni gitu kindu gigutararika uru munungo muru ndunginuha niki kahuri karima gwakio ndongerera ritwa ngitamburukia haria handu ng'ung'uri ndiritaga Ndang'uru ndigitonga kia Ndang'uru mutiriaragia riu shemu aya matiriaragia riu ri nona njano riu hena ng'ano 15 riu nona riu kau no kamuhano ari ibuku rigitagwo kagura riu na waithira kagura no ithiru yaragia uhoro wa mwanake wariho wariro Mondengo Tiro Mondengo ni mundu riri ataragirio atiriri ni nduti ni nduti ya mbirira kari gatuti no ni gacokire ria muthia gakihikia nyarari itarorekaga munyangati riu ri njano teno ngithie kumithoma ni gukora riri mitarire ya mihiriga riu kwa muhano ni gukora anjiru ria mataraga kuma 1 nginya 10 ukaigwa mauga imwe ri ni wa nguku wa ngunia gu na himbi hira hwae na ngacuma cuma mandi ng'ong'o nguruguyuni kurubi nona icio ni ndari cia mutarira wa anjiru ndari icio cia kinya hacera toro ni hacera no hikia muno ni kiria ni buku na ngara ni muico biu muico biu muthia ni buku na ngara niguo ni buku na ngara ciathire ikumbi ini ria muthoni ikiuna rutindi mburi 10 ciacera cia kumera haya imwe nginya 10 ani uciwe na mutwe imwe ni chui haya ndona ni uhoro mwega muno riu nona ri nero ritagwo kenda muiyuru ri ti uhoro wa mihiriga no ti na njira ria andu hihi meciragia no ni njira ya wari tondu ni ugukora uhoro wa muyu ni ukora uhoro wa marimu maria mari na andu metagwo airimu irimu marimu maria metagwo kiria miti na ndeta iyuraga na ingi ukaigwa mangece na ukaigwa ria mubui wa mbui arwaga aikarire
Wambui Mũrĩndũ Ĩĩ. anyitĩte itimu ũguo ngona Nĩ hacoretwo njamba. mbica njega mũno nĩ ngũgũ wa thiong'o agacora mũgĩkũyũ njamba ya ita njamba ya ita na agacora mũmbi no maũndũ Mũmbi macio hau. magakorwo maũndũ mega mũno Ene. ngacoka ngona hena njano ingĩ itiganĩte mĩikarĩre ya mĩthomere ya gĩkũyũ nĩ rĩa ciana O, mĩthomere ya nĩ ciana Gĩkũyũ. nini mĩthomere ya gĩkũyũ ibuku rĩa gatatũ na gĩthũngũ no gĩgĩthomagwo nĩ ũkora ibuku rĩandĩkĩtwo rĩtagwo A Walk in the Fire A Walk in the Fire rĩandĩkĩtwo na A gĩthũngũ True Story by General Bahati ararĩtie ũhoro wa mau na mbara ehe tũmaũndũ tũingĩ koguo Haya. mũndũ ũngĩbatara njano ici no akuone wĩrute gĩkũyũ kĩega rĩrĩ nĩ ibuku rĩa grade 3 haya na ũngĩrĩrora nĩ ũkuona maheanĩte kĩrĩra na njĩra ya mbica tareke ndĩrĩithie ũguo nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩrĩona nĩgetha akorwo akĩona ũrĩa harakĩrwo grade 1 2 3 o hena grade 1 na 2 na 3 na rĩandĩkĩtwo wĩrute gĩkũyũ gĩkũyũ kĩega na thĩiniĩ nĩ icore maũndũ mwana angĩthoma ngwĩciria ngũrĩtinte hanini ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa mbica ĩyo ĩkorwo ĩgĩthaka na rĩandĩkĩtwo na gĩkũyũ na gĩkũyũ na kiumia gĩa gatatũ ithomo rĩa gatatũ ũhoro wa kwĩyaria marĩa magũkoniĩ ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno hena rĩngĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩu nĩ rĩa mbere kũrĩ rĩa kerĩ nĩ kũrĩ rĩa kerĩ na rĩrĩ nĩ rĩa mbere na rĩrĩa mbere onarĩo rĩna nginya mbica na mbica ici cigacorwo mbica na ikandĩkwo marĩtwa ndakĩririkana kabuku twathomaga karĩrĩ Segerehe Itete hihi ini nĩ rĩhĩu moko makomo rĩu nĩ wĩrute gũthoma kabuku ka mbere na gekuo maya no mũhano wa njano bunda ĩtagwo ndigiri ndĩtagwo bunda ĩtagwo ng'ũi ĩni kana ndigiri haya ĩni wanjĩrire metha ĩtagwo atĩa nĩ itandara ndeciria nĩ kĩng'aratua aca kĩng'aratua nĩ barabara nene nona ta rĩu highway ĩno kĩu nĩ kĩng'aratua gĩa Thika nĩndanyita tũtũ tũnini nĩ twogendi na tũrĩa twona kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ tũu twĩtagwo tumu na hena nginya kĩgi ĩni haya ũgoka rĩta rĩu nĩ rĩa andũ agima mĩikarĩre ya gĩkũyũ rĩu nĩ ũngĩguũria mũgũri wa 29 rĩ ũraria ũhoro ũrĩa agĩkũyũ meciragia Ngai atariĩ agĩkũyũ meciragia atĩ Ngai ahana ta nyamũ nene mũno gũkĩra nyamũ iria ciothe irĩ gũkũ thĩ ningĩ ahana ta mũndũ ũtukaine maũthĩ ta ma nyamũ ningĩ atĩ ndarĩ mwĩtuĩre ũguo nĩ ta kuuga atĩ ndahana mũndũ kũna na ndahana nyamũ kũna atĩ nĩ mũtukanio wa mũndũ mũgendi wa nyamũ kĩrĩra kĩingĩ nginya ũhoro wa irua nginya ũhoro wa njiarano ũgũkora njano-inĩ ĩrĩkũ ĩno ĩtagwo mĩikarĩre ya Agĩkũyũ na nĩ wageithio mũno nĩ Mwash Kabirũ akoragwo Jeremani aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno rĩu njano mĩikarĩre ya Agĩkũyũ rĩu mũndũ ũngĩenda njano ici no mũhano wa njano nĩ nyingi gatharu wa home atũraga kũ gathagu gatharu wa ithagu gatharu wa home wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha ndakĩrĩ ũkũ ndakĩyumĩria ũgeithĩrie Ngindi mũno ndiũ kana hihi nĩ Ngindi na he mũthuri wĩtagwo he njamba ĩtagwo Njũgũna Kariuki Peter Njũgũna Kariuki akoragwo kũrĩa Amerika na aranjĩre mĩtambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Njũgũna nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ mũno na ngũthiaga gũkwĩra atĩ Njũgũna nĩwe wande Njũgũna ũhiki wa gũkĩrania ũhiki wa gũkĩrania nĩ kuuga atĩa ũtanatwĩra ũhoro ũhiki wa gũkĩrania rĩ ĩno njano nĩ ya mũrũgu wa Kĩmari nĩ mũrũgu wa Kĩmari ũcanĩte njano ĩno nĩ wocanĩte njano ĩno na ndĩrona TikTok he kaũndũ kahanĩka koguo Shem nĩ ũgwĩtĩkĩra njũkĩre nĩgetha ndore TikTok na nĩkĩ yeka na rĩrĩ nĩ niĩ nyandĩkĩte rĩtagwo ikũmbĩ rĩa thingira wa mũthamaki ndĩrehoya producer wakwa nyune
Lekatho cia mwanya muno Shem ni producer wakwa na Shem producer wakwa na rakindirikania ngetie mitambo-ini yake ya ngenda cia kiriu mundu gwitwo muhoro wa mathenge gigs Wajamushera Jerry Steven Igoro wa Mbugu wa Kungu Kimanimura Chake Mpeketoni akanjira mekuo muno no ngetheririe mwaki wa kuria Mpeketoni aniguka very soon thini wa mwaki wa kuria Mpeketoni na mundu reto Francis Musiri akanjira thayo mushera witu thayo mushera witu ngerekano njega ya kunia njega ya thigiriri na nda wa Weru Musiri Mumbui mbare ya Megano ndirathikiriria kuma Kigali aya we Kigali ndiratigite Burundi muthuri wa kiama na muthuri wa kiama ni murangiri wakwa tono no ndi mugongoni uru oguagira mundu na kwara thima gongona no wothenjaga riko ndikatho muno Weru wa Musiri ndirehoka ndio gocokona na urorima gukumia Mojuro wa Ngui wa Sarago thayo athuri ndi tukakiuga thayo riu ri ndiratwari uhoro wigi uthoni wa ngeranio uhoro uthoni wa ngugite atiriri turi thoni maita meri kuri wa thugo uthoni wa gikuyukano na kuri wa gukirania waoka muthungu akinya twagia giko niguo thahu atonya thini wa misi itu ri hau niho kwagio uthoni wa wekate wa gukirania na niho uraigua gukigwetu uhoro wa mwate na harika muthungu atanoka mukunda aracagia mwate na harika ikani go yugo aya muthungu atanoka mwate na harika tutiari uhoro wa gutwara mwate na harika na nicio citagwo thugo ne kugatiriri kaburi karia kahoreru na kaburi karia tutaciarite iyo ni thugo tarua tumia kuria gakire na jano yo umenya ni kuyumete ya muthu wetagwo kiama wa gathigira ari ndikana ari principal wa Kagumo High School hindi yo tene yaka ya 1930 mutumia ukunyururia murume tondu ndamuraciirie ri amuragia atiriri anga ni wandutire thugo atumia ni mendete muno kuguru umuthi umatire na ru taru nyonire mutumia akirwa ati handu nyonire akirwa atiriri niiri ndienda ng'ombe gwenda wendo no nderetie yo ri wathi mwena uyu ungi ri atima arauga atiriri nie kaba ng'ombe wendo wikaga atia tondu ng'ombe no igurire wendo no anyita riu koguo andu itu mathiana ki riu uthoni wa thugo ri niguo wari uthoni uhiki mutheru gikuyu-ini uhiki mutheru gikuyu-ini wahanaga atiriri muiritu aracagirio na akaguraririo na muhiriga ukaria kwao atari oima atari auma agathi kwa mwanake na matari marara na mwanake no akanyembo-ini makinania na makimudithania nyondo magacoka no mangia githire nguiko no nguiko ya mugikuyu ri yakoragwo ibacirire u ati mwanake akoragwo kigeri-ini kana no athie enje mirio kana enje nguo ciatari hehe muhe ruthani mwene kana athie akarie marigu atetĩkĩrĩtio ni mwene na ni meru uguo niguo mwikuekaga nigetha thiku hindi ria muririke weka maundu macio mothe mwanake kaneo nyanja ya njohi ni ithe atwore mena muiritu ungi na mwanake ungi itagwo ya kuhoya murimi ahoya murimi muiritu cio atwaragwo kwa mwanake haria akunyitirwo athia akahurio agakuo kienda yaya na athiaga akiriraga hau ni wathungu maratukorire makawa turi acoku na ki na thutha muiritu cio athiaga akarara kiriri kwa nyina wa mwanake matuku 8 nigetha ahana tari kana gaikarite nda mieri 8 niguo mweri wa kenda ageka atia agaciarwo ni nyaciara magatura metanaga nyaciara agacoka agakirwo kanyumba gagoko na muthenya umwe na kanyumba kau nyumbera magutura na mwanake yakagwo tari thingira nyumba iyo nigetha mambirie kumikoma ri yakomagwo ni nyoni ya munyaka kahina kairitu nigetha maroke kumikoma mabe makome acoke athinjirwo nigetha muiritu uyu ri maguta mari arute nguo ciake ciothe maguta ma githita mamburi ino ri mahakwo nguo yake ya marithi na mahakwo guku mwiri ni aciarwo ni mutumia na ndakamukana na tuika wake utuku gwakinya utuku ri mwanake ucio na muiritu tondu ni maheo ndarwa ya ng'ombe na maheo mahiga 3 ma riko na mwaki ni muthenya wa mbere wa guthie kurora kana miatu ina ki ina uki
na hakaigwo irigu haria thegi nigetha irigu ria rugamagirira ki irigu ria riri mwanake uri agithi aigwo thio to nduracina marigu ri eraga mwiritu kiria mucinira na mwaki wao wa nyina tondu ringi ni tukiugia atiriri naremirwo ni gweterera ni atukanirie mwerero wa nyumba na ikumbi wa gukirania uhiki naguo ri woka ri ngiriti mwe gacamania na mwiritu na hau ni tuthie athie gwake ri ukaigua cia wa mariro ni ciekire atia ni ciarirukire na gukigia na njoka ng'eni niguo kwagia njoka ng'eni ri mwiritu akaregera kundu kuriku no matuku mana haria ri mwiritu angiatwikire ni akira na ni athie niguo gutietagirirwo airitu aku kwao atumia aku kwao mahanyukaga kwa mwiritu kuria arathire tondu matiathia kundu kuraihu niguo ni kuringa kihuti na kuringa kihinga niguo ni uthoni wa haku uthoni wa hakuhi makinya kuria ri magakiuga ni undu wa mwari wao magicoka makoragwo mahetwo ndurume igiri ciitagwo cia nduma ate ndurume igiri cia nduma kana ciime nwi niki nigetha ni uira waku gatiriri ni tukwamba uthoni gutietagirirwo aria mangi maereria guka ri ithe wa mwanake niguo arugaga njohi itagwo arugaga njohi ya uki wa mukera uki wa mukera nyuri kwanywa kuga atiriri ti kurega ndarega kuri njuki itagwo ya mukera na ndiheraga mwatu-ini atio thigari acha natio hongi natio njore natio ndambarari natida riu ri njuki yo ri uki wayo ri niguo woyagwo ukahura gacohi nigetha muthuri atware gacohi kuria na kanya augi atiriri njohi yaku ndiriganirwo ni gwika atia ndiriganirwo ni guka abonyitirire neno njohi ucio niguo wathugo na oho ri muthuri ndangĩtĩkĩrire kuona mũirĩtu gwake na ndatwarĩte mbũri tondũ mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe yo njiguaga atĩ nginya andũ nĩ mathiaga kũgĩra nguo nĩ harĩ pati ĩyo gĩkũyũ gũtirĩ nguo ciagĩragwo tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu akoragwo wa nguo ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ gakuo karĩa arĩ nako atanarua na karĩa agire nako eka atia harĩkia kũgimara ena nguo cigana na nĩ mbũri hĩndĩ ĩyo ndĩagĩkuaga oro ũguo na ũmenye nguo ya gĩtĩo ya gũthondekera mũtumia rĩ yabataraga njũa ithatũ no nĩcio nĩ mbũri ithatũ koguo rĩ gũkorwo na nguo rĩ ya marĩbĩ rĩ ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ oro ũguo koguo ũhoro wa kũgĩra nguo rĩ ũhana o ta itara gũtiarĩ itara rĩathiagwo mwathi mwamenya kwa mwanake rĩ tondũ kwa mwanake ona mwakũmenyaga tene tondũ mũthuri aruga njohi rĩ nĩ ithe wa mwanake warugaga njohi agetĩra ithe wa mũirĩtu agetana ya kerĩ magoka nginya na atumia koguo agĩkorwo kwanyu mwĩ marimũ rĩ kana kwanyu nĩ mũraganaga rĩ kwamenyekire kĩ tene kwamenyekire tene ningĩ nĩ harĩkoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro wa maũndũ macio nĩ ngatho mũno waithaka wa gĩthungo na gĩkwandĩkĩra kuma Eldoret nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na akandĩka akoria atĩrĩrĩ kamũthuri ũcio wa gwata ndai tondũ ekĩrĩte cati yandĩkĩtwo gwata ndai njũkĩra nakwĩra atĩrĩrĩ gwata ndai ndagwata cunguru cuma nĩ ndũ ĩyo tũtigũcokia cunguru cuma magatũra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magatũra mũthũ wa kana kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kiugo gĩa gĩkũyũ nĩ gĩa gĩkũyũ kiugĩte atĩa ndaĩ nĩ ndũ ndaĩ nĩ cuma ĩrĩa ĩthegethaga iria ingĩ nĩ ta kũgereka ndaĩ nĩ cuma ĩregerekaga iria ingĩ githĩ ndiakwĩra cunguru cuma ndakwĩra woe ndaĩ githĩ ndĩarema tondũ ndaĩ rĩ nĩ cuma nditũ ndĩoeka rĩu koguo rĩ mũndũ gũthoma hakuga gwata ndaĩ rĩ ingĩrwo ndũgagwata ndaĩ ndingĩkararia no nĩ atĩrĩrĩ we nĩwĩ ndaĩ nĩ ndũ na kũgwata ndaĩ nĩ gwĩka atĩa githĩ tikĩrĩra ũrathomithio kĩrĩa mwateire nĩguo kana haya nĩ ngatho mũno mũthenya wa rũciũ ngatinda gĩthũngũri one nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthĩgi wa ngamini ya kũrĩa gĩthũngũri nĩ mũngarĩ wanyu na ndamũgeithia atĩrĩrĩ njenga mabati kana njenga wa mbũgua njenga wa mabati nĩ mũngarĩ haya ngagĩtinda na ngarĩ rũciũ watinda na ngarĩ koguo kũrĩa gĩthũngũri stadium ona ningĩ ona kanya no na thuri othe ndĩete
amaina na Mwangi ingiona kanya no guthukia kuona no guthuke uke one gathira ne ngari itu ni ngari tuyaine twakimwendera muthenya mwega muthenya wa rucio muthuri tijeka wa mabati na ni ngatho muno ngagwisa kuma kuri ni ndino ndungi riu riu ni uheane ndari yaku tugoro tukiumira na ndari ti darling ti mutumia wa mundu ndari ni kuga ni namba cia thimu niguo ni tondu no turemwo ni gwithirania maundu mothe haha juga hi mundu ugera kunyita kana mundu hiyo no gikienda jano kana oroka undu kangi no anyite kugerera nenda twikuo na ndari ya kibugu mugwanja inyanya ithathatu mugwanja ithano kibugu inya ithano ithano 0786 750 455 mundu no anyite na ngai no gukorwo ari ngai ni thayu muno no ageithio ni stase bobo ni mu ndageithika bobo ni ndemo bobo atiti yes aranjire mitambo-ini ndageithika muno he mwana kiongi wa gwitu ana tukana imagariria githie gatageria unyo na kayo ya macuma tondu aihuririe mwiri wothe etagwo Marcelino Regi Xavier Francis inya kugeithia muno ndageithika mumbui wa basa aranjira thayu ndadi ni twana tuingi ni twega twana koguo arakinjira mitambo-ini muno ni ngatho muno mumbui wa basa asante sana nyu ndwa gukorwo mitambo-ini kuma kuri ni ndire no ndungi tiga gukwira ati ndukariganirwo ni ndakorwo nderwo ni muthuri ugwitwo Shem ni producer wakwa akorwo anyandikira na njira ati Tifauru Garden ni Greenland Gardens Greenland kuria matu Greenland niwe yo thiini wa gicicio giaku Greenland Gardens niwe yo kuria thiini wa matu oguo ni wega no rikana ndeka ithano tu kuma Matu town onyuite soda na gukorwo weruka nigetha uthie wigurire ngundu wagora cash ni ciringi 280 no indi wari hakahora na gitirivo kia mwaka omwe ni ciringi 330 deposit ni ciringi 50 na hathio rutanganja uririkane site visit andu matwaragwo o muthenya kuma muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi kana mutua roru thaa 2 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini na guthie ni free guthie kuona mugunda okuri ukwenda itha ni Matu kana ni Kantafu kana ni kuria guothe twina migunda kuria Risau na kundu guothe muhiki ucio gwitwo Wangari wa Rukwaro niwe hau mitambo-ini no horo cio ni mwega ni 50 by 100 plots niwe radio ciringi 250 na uririkane matwaraga andu Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi na uririkane ungikorwo wi diaspora ti urutanganja no kwaranĩria na ukugerera www.mawega.co.ke WhatsApp number ni 07985544 0798 Mawega Company Limited nio matongoretie na kuruta andu ukombori-ini na kumatua akomborithania turning tenants into landlords metago Mawega Company Limited offices yao ciiko gutiganite no ende headquarter ethinio wa Kasarani ingethanire na Kasarani Police Station nyumba witagwo Max Plaza iyo ina fegi ya Family Bank niho tukoragwo gorofa ya gatatu hatirutanganja ungiuka uge watumwo ni muthamaki Togno ni ukuheo offer na njira iria yagiriire no ririkane mafuku maya mothe ungimenda nginya ria kwa ria ikumbi nginya ria murugu wa Kimari rigwitwo njiarano Kirima-ini no waranire na murugu wa Kimari kugerera nenda-ini cio kinyaniria niyo Facebook Instagram TikTok nyoragirire TikTok yende aremire mwana gutuka ndikuo eta murugu wa Kimari namba yake ya thimu ni huthu muno ni 0786 750-455 etagwo murugu wa Kimari ni muithe kahuno wa mbari ya thumi nao marikia matikarire no kuinuka mainukire tondu gutire mundu tari ko niguo njiragwo ni Kimani Sarago wa Kaiyai ati mainukire o mundu kaihu na kwao na nyita inuka ngwirogera kunjariria hathiru tanganja namba yakwa ni thiini wa gicicio giaku 0777 145 161 kiria ndekingi ni nguthi mwitako mwinono na ngakorwo ndi ndanguro
Danguru. Wanjira ni Danguro. Danguru. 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 Oh, Danguru. Danguru dero. Gĩtagwo gĩtonga kĩa Danguru. Nĩ gĩtonga kĩa Danguru. Nĩ mũndũ wĩna indo biũ. Rĩu koguo niĩ hoka nĩ indo. Nĩ ngatho. Ndirĩ no kĩru kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ngerere handũ nĩgetha ndĩkĩhutie 1 2 3 nyinũke ngĩnungaga mũthuri. Marĩkia matikarire. Mainũkire mũndũ kaihũ na kwao. Nginya mũthenya wa kana ciegera thaa 10 nginya 11 tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ ya thingira wa mũthamaki reke twĩrĩgane. Asanti. Nĩ ngatho mũno wanyua. Nayo. Asanti. Nĩ cia matũ mũthĩ. Asanti. Cirĩ njega mũno. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu. Mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma Main Road ya Kagundo Road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini. Riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondu mugunda uyu we taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords.